Nĩ ngatho mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV nĩ gukorwo withureire ceceni ya Kameme TV ari muthegi wa ruriri ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa Mohoro Matuura-ini tugukungie matura-ini maitu tukumenyithie maria matinda makihanika na guku gwa ceceni ya Kameme TV ngumenyithie no ku turakumemerekeria imwe kwa imwe kuria cira-ini wa Supreme kana kuria igoti-ini ikaru ria Supreme kuria kuramemerekio turi kumemerekagiria imwe kwa imwe gukumenyithia maria marahanika na cihanda tha imwe ni tugukorwo tugikumenyithia na gukundia horo imwe kwa imwe uria maundu marathie magikunukaga na riu ngumenyithia ati ni tukoragwo na ndai kana ni gukorwo ngikugwatia ndai muthenya wa umuthi na gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV koimaitara na gatikue koimaitara na gatikue tucokerie macokio maku kwitukira namba ya ndumiriri nini 21182 kana thiini wa rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya na thiini wa rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya ni tugukorwo tugithoma macokio maku tutanatiriha Mohoro Matuura-ini. Gikunyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tukiambĩrĩra nĩ atĩ aikari a gĩcagi kĩa Ndumanu kaunti-inĩ ya Nyeri mwena wa Mathira nĩ marutĩte mateta thutha wa mũgũnda wa ĩka wa thukuru wa secondary ya Mutheo kũheo andũ matarĩ mĩgũnda. Aikari aya maugĩte ũũ nĩ mũgarũ na watho kuona atĩ no kũrĩ andũ amwe magĩirwo mũgũnda ũyũ ona thengia ya gũkorwo nĩ marĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Maina wa Mwangi nĩ aratarĩria makĩria. Gutunywo kwa mũgũnda ũyũ wa ĩka kuma kũrĩ thukuru ũyũ na kũheo andũ arĩa matarĩ mĩgũnda kũrehete gĩthagathago gĩcagi-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa aikari aya mareganĩte naguo na kuga ũũ nĩ mũgarũ na watho. Kũgĩa na secondary school ĩno ya Muthea na tũkĩmĩambĩrĩria na tũkĩmĩthimĩra mũgũnda wa ĩka 3.5 ũrĩa already rĩu ndagĩka ĩno mena ta ĩka 2.5 ũcio ũngĩ nĩ ũrangirambirwo na ũhoro wa cukuru riu igoka igathimwo ni igathimirwo andu kuma mĩciĩ riu ituĩke ati gutire cukuru na ithuĩ tuturaga tũĩ kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩa cukuru riu ri tukarigwo ni atĩa kũrathi tondu ona rĩa kwĩrirwo gũke gũcimanĩrwo gũtierirwo gũke andu mathamie kũrĩa marĩ. Akiaria na andĩki ya mohoro Professor Peter Mathenge augĩte nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kĩeha thukuru ũyũ gũtunywo mũgũnda ũcio gũtarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire harĩ kũgaĩra andũ kĩũmbe mũgũnda wa mũingĩ. Magĩũka thĩinĩ wa mũgũnda wa cukuru na rĩu nĩ marĩkĩtie gũthima ta ĩka 4.5 magathimĩra andũ angĩ ona matarĩ quarters rĩu mũgũnda ũcio rĩu ona tũtingĩthiĩ kuo tondũ nĩ mũthime na andũ acio ona ti friendly rĩngĩ na ũguo nĩ gũkũhana. Rĩu aikaria nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ na gwetha kĩhoto kĩgiĩ mũgũnda ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrehe ngucanio gwa kahinda karaya. Ngiribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi. Nyũmba 5 kuma mwena wa Molo nĩ itigĩtwo itarĩ na ũikaro thutha wa mwaki munene gũcina nyũmba cia itũra-inĩ rĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Naikuru. Aikari a itũra rĩrĩ maugĩte igeria rĩao rĩa kũhoria mwaki nĩ rĩraringire ihiga kumana na wagi wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire kaunti ĩyo. Kuringana na Wambui wa Muturi ũrĩa mũciĩ wake ũrigainie na nyũmba ici augĩte atĩ marambire kuona ndogo maracoka kũigua mbuku ũrĩa marahanyũkire gũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũcio no urakorwo tambĩte na gĩkĩro kĩnene. Tulijaribu kwa kila jitihada lakini moto ukatushida. Ni kwa sababu ulikuwa moto mkuu sana, ni kwa sababu hata hii nyumba ilikuwa imejengwa ya mbao. Oho Wambui augĩte atĩ kumana na ũnyihu wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire itũra rĩrĩ matingĩrahotire kũhoria mwaki ũcio kana kũhonokia kĩndũ oro gĩothe. Ni kwa sababu hata ya ukosefu wa maji katika eneo hili, kwa hivyo ikawa ni shida na tukawa na changamoto nyingi sana kwa kuzima ule moto. Patrick Thuora nĩ mũndũ wa wendi mwega augĩte atĩ nĩ maragĩrire njĩra ciothe kũhoria mwaki ũcio na gũtuĩka nĩ ũramakĩririe hinya. Oho Patrick nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ĩno kũrehe thima mwaki na ũhoti wa gũkua maĩ maingĩ kuona atĩ rori rĩrĩa atũmĩtwo kũhoria mwaki ũranire maĩ mwaki ũtahorete. Ningeomba serikali yetu ya kaunti ya Nakuru kama gavana wetu Kinyanjui atusaidie kwa sababu yeye akiwa msaada wetu tutashukuru Mungu sana. Atuletee gari kubwa
ya kusima moto hapa kwetu Molo. Ngiripotera Kameme TV, Gitagwo Ngugi wa Gatua. Oriri watho wa kunina uthondeki wendia na uhuthiri wa maratathi ma minyore uthiete na mbere kunyitithio thinga aikari na huthiri kana huri biacara gicigo-ini kia Mwingi kaunti-ini ya Kitui ni mahimbiirie watho uyu na njira ya mwanya makiuga ni uguthaitira maria maturigiceirie na ningi ni waramitie mieke ya thoko ya ciondo iria mathondekaga. Aikari a kaunti ya Kitui no baita maratara kumana na kuninwo kwa uthondeki wendia na uhuthiri wa minyore uria urambiriria kurutithio wira muthenya wa ira kuria thoko ya ciondo iria mathondekaga igacirite na njira nene. Oho aikari ni magathiririo watho uyu makiuga wina uguni munene kuri maria maturigiceirie kuona minyore iyo ikoretwo iri ugwati kuri ngima wa mahiu mao riria maria maratathi maya. Imetuletea biashara mpya ambazo hatukuwa nazo kitambo. Pia vikapu zilikuwa zimeacha kununuliwa, sasa naona zikianza kununuliwa. Nona kuri uguo Akenya ni moritio magacirithio handi wa miti rodumwe na mumera wa makongo kuona niyo kihumo kia mihuko ire rathaitira maria maturigiceirie na kwaga gwika uguo kwa gucokia bururi uhuthiri-ini wa minyore. Because these things are made from trees products, maybe we increase our tree cover as a country so that again we don't find ourselves going back to the use of the plastic bags. Ngiribotera Kameme TV, Njitagwo Kariuki wa Wachira. Na riboti-ini ya kieha kuri na kieha gicagi-ini gia Kiungani gicigo-ini kia ubunge gia Kiminini thutha wa andu 6 gukua kurumirira ngucanio ya kimuci. Kuratuika atano acio aria ni ciana 4 na nyina wao marahirire nyumba-ini yao thutha wa kumudio mwaki ni ithe uria uracokire areyuraga toria turatamburukirio ni Njeri wa Kamau. Ni aikari a Kiungani mwena wa Kiminini aria matigitwo na kieha thutha wa andu 6 gukua kumana na ngucanio ya kimucii. Kuria kwirwo muthuri ucio na mutumia wake makoretwo na ngucanio ya mugunda wa kahinda ka mieri 3 thutha wa mutumia kuruta mukana wa kuendia na kumutigira ciana ona thengia wa gukorwo uguritwo ni muthuri. Niliweza kuwa na kesi ya hao wawili katika ofisi yangu, na kesi ilihusika na mali ambayo wako nayo. Ni kwamba walikuwa wamefika mahali walitaka kutengana, na waliposhindikana kuelewana niliweza kuwatuma waweze kutafuta ushauri kutoka mahakamani. Mwana umwe ni arahotire gutharwo hindi ya mwaki ucio na ararigitwo thibitari-ini nene ya Kitale. Watu 6 wameweza kufariki na mtoto mmoja familia hiyo ako admitted katika hospitali, anaendelea na matibabu katika Kirangani hospital. Tumeanzisha uchunguzi na tutawaelezea vile tutakavyoendelea ili tuweze kujua sababu na chanzo cha kufanya kitendo kama hiki ambayo ni cha kuhuzunisha sana. Munene wa borithi mwena ucio Wilfred Mogere ni ugite uthuthuria no urathi na mbere niguo kumenya kihumo gia gicanjama kiu. Ngiripotera ceceni ya Kameme TV, Njitagwo Njeri wa Kamau. Eo ni riboti ya kieha na nguga gukorwo kwina ngucanio ya kimucii kaba ni wega gukorwo kaba onoko gibanga bigiga yaku keherera ugathie kuraihu nigetha cieko ta ici itigakorwo igitafanio cia kieha. Tugithi na mbere na Mohoro Matuura-ini, endia a thoko ya Molo ni mokiririe MCA wa hau kabere makiuga ari na mubango wa kumatunya keya kiria makoretwo makienderia. Uyu ni thutha wa MCA ucio gwaka ibanda cia mahiga handu-ini ha ibanda iria metikiranire na endia acio. Toria turataririo ni mwandiki witu wa mohoro wa Jiko wa Waweru. Ni kurari na gicanjama kinene mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru thutha wa endia a thoko ya Molo kuingatithia fundi aria marakaga nyumba thoko-ini iria maugite ni njira ya kumeheria kia-ini kiu kaimana. Kuringana na muikariri giti wa thoko ino Virginia Wangari augite MCA ucio ari na njama ya kwehimbiria kia kiu. Handu-ini hake Zipora Kimunto uria ni umwe wa endia thoko-ini ino niugite ati ibanda iria ciakitwo thiini wa thoko ino itiagirire tondu umwe a endia ni makwaga gwa kwenderia. Miario iria inyititwo mbaru ni David Njuguna uria ugite MCA ucio ni amakunyanire. Jana na juzi tunaona zikianza kuwekwa kama tunyumba.
Sasa hizi nyumba imewekwa, mimi vile nilikuwa nakaa hivyo, kuna mwingine alikuwa mbele yangu. Hiyo shed imeenda, hiyo kanyumba kametengenezwa mpaka mbele. Ule walikuwa mbele, sasa hiyo nyumba sasa hata kama nitapewa hiyo nyumba na sijui kama nitapewa na ule ako mbele yangu. Naye sasa tutakaa naye kwa hiyo kanyumba, tutatoshea. Kuuliza inaenda namna gani ati hapo wachaneni na hapo. Fikirieni kuhusu huko. Tukamuuliza na hawa watu ambao walikuwa hapo, uko na plani gani kuwahusu? Mutajua vile mutakaa hapo. Sasa tukashindwa, uwanja wenye nilikuwa naweka mzigo yangu, wakija watu wengine 10, tutafanya biashara kweli hapo? Agiteaneria ndeto ino MCA Ngugi Muigai niugete njukaniriro ici ni cia giuteti na endia aya matire na uma. Lazima uwe tayari kuaccommodate hata mtu mwenye ako nje. Sababu wewe haukuzaliwa ukaletwa hapa kuishi hapa milele. Unaletwa hapa ujidelee hapa, unatoa nafasi ya mtu mwingine. Lakini huwezi sema ati hapa ni pako, ati hakuna mtu mwingine anaweza kanyanga. Endia aya makoretwo magitabania mirurungano magietha kihoto na ni moritie atongoria aria marathurirwo kumateithĩrĩria kuona kihonia. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wanjiku wa Waweru. Ni tugukorwo tugiikiria na mbere ndaya ngoro ngikuririkania ndaitu ya muthenya wa umuthi na tugukuritie koimaitara na gatikwe korwo gituikiria macokio maku kuhitukira rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya, rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya, na thini wa namba ya ndumiriri nini neyo 2182 ni tugukorwo tukiamukira macokio maku tutanatiriha Mohoro Matuura-ini. Riu twitikirie twambe tuthumure ni tugucokereria ikirikaini ria keri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ni Gathoni twacokereria ni ikireka ria keri ria Mohoro Matuura-ini. Kihitaitano gia kuhuranira giturwa gia Speaker County ni ya Kwale ni kiambiriirie kunyita thinga kuria Nicholas Zani uria tunowe mumemba wa kiama kia ODM wonanitie kunyotera giturwa kiu. Kiama kia ODM hamwe na ciama iria iri rungu rwa ngwataniro ya NASA ena iturwa 13 na kio kiama kia Jubilee gikegwatira iturwa 6 na kio kiama kia KANU gikakorwo gikinyitira giturwa kimwe tu. Actually consulted, and I'm 100% behind pushing that agenda so that I'm actually able to serve the people of Kwale. Muthianiriro wa ngari uria ukoretwo barabara-ini nene ya Thika Super Highway wahota kunyihanyiha thutha wa ruhonge rwa waki wa barabara rwa Kenya kwambiriria mihango ya kweheria bumps kana mituri iria iri Survey na Garden City. Ikinya riri ria Kenya riukite thutha wa ahuthiri a barabara iyo wikia mateta makienda mituri iyo yeherio makiuga niyo icungiriirie muthianiriro wa ngari. Ruhonge rwa Kenya kugerera ndumiriri kuri nyumba cia mohoro niruritie unyitaniri gatagati ka atwarithia a ngari na aria maratwarithia mihango-ini ino na mbere niguo gutigirira undu uyu ni wagia na umithio. Ona kuri uguo Kenya ni yugite mutaratara wa uheani wa kandarathi cia kugathika ndaraca cia gukirirwo ni muingi ni wambiriirie. Nyumba 20 ni tigitwo itari na uikaro thutha wa nyumba cio kuhia ni mwaki thinacara cia hwai waira itura-ini ria Kalalu kaunti-ini ya Laikipia. Kurerikana mwiri uyu kana mwaki uyu waya gukorwo cungiriirio ni riko ria makara riria riratigitwo nyumba-ini imwe ya mbao. Kumana na mutino uyu, Ministry ya utabrukia wa mahinya ni heanite uteithio wa irio na atongoria kuma mwanya mwanya
makoria thirikari ya kaunti ya Laikipia guteithĩrĩria aikari aya gucokereria muturire wao wa hau kabere. Na mahali ya kulala, watoto zaidi ya 15 hawaendi shule. Kwa wito wetu naomba pia mtusaidie kwa wingi. Mwaki ucio ni urahotire gucina makiri mwacirire micii makiria ma 20 marahirwo ni nyumba ciao maratigwo matari na uikaro kamuingi na kokoyaga ndiri tunyirane ithuothe nigetha tunine thina uyu njoke njuge ni wega nyingi nginya thirikari itu tugeciragia ni tondu wa maundu maya tugatiga gukaya hingo ire kuoneka thina tondu riu tukubatara thiini wa kaunti itu tugie na uhoro na ni tuguikara thi na governor na nigetha kugurirwo simamoto nyingi na nigetha kwagia na undu toyu ukagia na uhoro wa gutengerwo na ihenya na nigetha ikahoria mwaki na nigetha mathina mama maingi twinamo mathie manyihite thiini wa itura ritu. Ni ngatho mwiroreri hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo Mohoro Matuura-ini muthenya wa umuthi no ta mutugo ni tugukorwo tugithoma mamwe mamacokio maria wakorwo gitucokeria thiini wa ndairi ya tugukuritie na tugukuritie Koimaitara na Gatikue. Koimaitara na Gatikue ni wakorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ kwitukira namba ya ndumiriri nini rurenda-ini rwa Facebook na Twitter na tugukorwo tukiambiriria na rurenda rwa Twitter. Precious urauga eyo no ganyenje wa Sinta urauga mukuru wa mai Ann Kimondo urauga murari mugo wa Gikambura murari wa riko kwitukira rurenda rwa Facebook Esther Thathi urauga murari Gatetu Adwati wa Mugoiri urauga ruwe Kim Kimani urauga magego Jane wa Jikukanage rurimi na magego kwitukira namba ya ndumiriri nini Koimaitara na Gatikue ni karuko ni wa Mbui kuma Kihara Washira wa Gitegi urauga aja ni murari na tugacokia ngatho ni gukorwo nyitanire hamwe na ithuĩ na gutucokeria na macokio ma ndai itu ni wa muthenya wa umuthi ni Koimaitara na Gatikue macokio ni thanda ya ugimbi. Ni ngatho mwiroreri na tugagucokeria ngatho ni unyitaniri waku thina mbere na kwirorera ceceni ya Kameme TV kuria ni ndagika nini tu tukorwo tugicokereria igoti-ini ikaru ria Supreme wona cie handa thaa imwe na guku nokuo tugukorwo tugikumemerekeria imwe kwa imwe. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na mwathiriri witu na njira ya cikwetagwo Wanjikũ wa Njuguna.